Riwe no uge no we Ngai personally. Ni njũĩ Ngai. Nyumuaine. Twĩ ndũgũ mũno. Ona rĩkĩhiũragio. Akĩrĩa wariũmbire. Atakĩrĩ handũ igĩrĩ tikahiũrio. Kuyaga tumende gũcoka gũthiaga kanitha-rĩ nĩ ũhinga ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ. Ndathiaga kanitha gũcambia ngoma ngacitiga mũciĩ cikĩyũmba karĩma. Ndacoka mũciĩ cianumagia. Tondũ ndĩmatigire mũciĩ ndathiĩ kũmacambia kanitha-inĩ. Ndacoka mũciĩ manumagia kĩrĩu. Maninga mũno ngĩkamenya atĩ nĩo maranumia. I just had an unfortunate encounter with one of the men of clothes. Ndagĩtũraga ũguo nguaga ngĩũkĩraga na mũtharaba. Akĩnyona akĩhĩtũka akĩhũrĩra thimũ akĩnja handũ ndakuona wĩna ihenya rĩaku nĩ ngĩmwĩra aca na nĩ ndamwendete tondũ arĩ nĩ andũ arĩa makoragwo me spiritual fathers. Yeah, I trusted him. You know, there is a trust tukoragwo nayo in the men of clothes arĩa matutungatagĩra kĩroho. A very dangerous type of trust, if I must say. Tuko tumatrustite ati mundu ucio mwi nake ona mungireherwo nyama ireria ndangikurianiria na nyama iyo mundu muhonoku na ni muhonoku na wewe muhonoku ndari muhonoku ne hinga igere cihithite kanitha-inĩ tokeni mwene uhonokio ni aranyua niĩ ngwaga kũnyua nĩkĩ wakanduria cigara Nyire nyingĩ kana nyire ithatũ tondũ ndarĩ na guoya ndiendaga ngũmithie mũno. Nĩ twathire kũgeithia mũndũ no tũtiathire kũgeithia mũndũ actually. Mwathire kũ? Athire handũ angĩkora nĩ ekũmbukĩte nginya rumu. Niĩ ndarĩũkirwo hau ũyũ nĩwe thiaga akahoera akanjigĩra moko akahoera tũkahoya tũgeta mwathani na rĩmwe ngona mwathani ta ikũrũka kai haha mwathani athire kũ. I was shocked. So ngĩmaka ngĩikara thĩ. We nĩ egũkoma toro? Nĩ egũkoma. I think nĩkĩo ngwĩraga andũ nĩ moragire thamiri nĩonire tona agĩkoma. Thamiri yake na ndiamũgire. Mũtungatĩri ũcio no ahotire kũmũrekera? Aca.